DJ. Todo mundo no celebrate tu celebrate miaka 10 ya mana. Ugai, tiga yo jana kai. Ndio ya maika leve. Todo celebrate miaka 10 ya mana wa mau. Kuma rĩrĩa ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Tũhutie ibuku igĩrĩ. Andũ arĩa manyendete. Arĩa moĩ niĩ nĩkĩ? Na makamenya ũ? Na makamenya nĩ aitũĩ. Acio nĩmekĩte atĩa? Okorwo nĩ ibuku igĩrĩ tumatha na wĩtĩkĩre ũguo. Nĩ tondũ wa mathaa maitũ. Nĩgetha mathaa maitũ matigathũke. Kuma hau ũguo nĩgetha ndĩmwerekerie kũrĩa atungatĩri aitũ mambe matohe mwerekera wa ũrĩa tũgũthiĩ na igongona rĩrĩ. DJ Kevix. Ndekuharĩrĩirie Ngai. Ekuharĩrĩirie moko. Arĩa manjũĩ. Akorwo haraihu DJ no nyambe ndeke. Ndeka ciana. Asa ena guo. Tigwa na ngati. Tigwa. Ni madha ukinya go mundu ina geru tukoragirire. Ye Jesu ni rutwa ke kera ke molega. Mopika makende ni kera tembere anyu. Jesu ni rutwa ke kera ke molega. Mopika makende ni kera tembere anyu. Ale moe ni deo. Namaka menya baba. Namaka menya neipo afyo ne manyede. Ye ale moe ni deo. Namaka menya baba. Na itinye sisi mwana oyo nginya gũkũ no gwitũ aya indo ici no cioke nginya na haha cioke na haha ũguo indo ici kaingĩ mũgeithie rĩngĩ na ngĩthi cia andũ a Mwathani mũrĩega Mwathani arogocwo Martha ikaraku asante sana ũkĩrora thaa yaku nĩ ngũkwĩra atĩ nĩ thaa 10:30 Eda 10:30 na igongona rĩrĩ ti igongona inini nĩ igongona inene. Igongona rĩrĩ na maũndũ matatũ ma bata matabatiĩ kũrũgwo. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo anengerete Martha ya ũini na gũtirĩ hĩndĩ acokaga na thĩ athiaga na mbere na kwambatĩra. Rwĩmbo rũrĩa aruta ũiguaga ruoka igũrũ wa rũrĩa ararutĩte. Aruta rũngĩ nginya mũndũ arigagwo rĩu rĩta nĩ rĩkĩa kaina kĩ. Ũgakora kĩrĩa aruta kĩambata igũrũ wa kĩrĩa ningĩ. Ũguo ũcio nĩ Ngai. Twĩna ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Na ĩkorwo nĩ ũratambũra hinya ũcio wa Ngai, hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere no nginya wĩkĩke. Atungatĩri me haha
na mokite maruta igongona riu rĩa gũcokia ngatho matutongorie na maithie na mbere na kũrathima